Mashabiki na a Kenya kiroko kio muthi ni marikite gûtûngwo ni Ndeto ya Kîeha irikite gûtûnga mwini na njorua ya mugithi igatu na oho ni kuri na ndeto igitigite mafans na ihoru muthaki wi ngumo muno wa mithako ya gûkû nenda-ini uria aingi maramuita Njoki in Dada Sarah's comedy videos ni arikitie gutangatha gutiga gwake wira kana gutiga gwake kurutithania wira na Dada Sarah in a post she shared on social media. Oho ni arikitie gutariria mafans gitumi giatiga aingi mena shule na maiki what may have happened kaimena Dada Sarah marakorirwo a kumenana no Njoki ni ugite ati maita maingĩ rĩrĩa andũ matiga kurutithania wĩra hamwe kana makorwo a separate, it is mainly because of something bad that has happened. Ikoragwo ari gutigana kwa wega asha na koguo akionania nitakena Dada Sarah matanatigana kia wega ariguo arikitie kumbura. Usikia kwa nini nilitoka kwa show ya Dada Sarah? Ũndũ wothe ũkoragwo na kĩanjĩrĩria nĩ ũkoragwo na kĩrĩkĩro kana mũico waguo. Ndirarĩ hau gũtũra na no nginya ihinda rĩa gũtigana rĩngĩrakinyire. Andũ nĩ matiganaga hihi nĩ ũndũ wa maũndũ mega na angĩ magatigana nĩ ũndũ rĩngĩ wa maũndũ moru. No 99% ya maũndũ marĩa matũmaga andũ maraihanĩrĩrie kana andũ matigane kana andũ mahĩtanie ikoragwo ĩ maũndũ moru obvious. Na rukuri Mike Rowa urorikite kuingira nenda-ini ciake cia ukinyanĩria and broken some very sad news to his fans. Ndeto yatiga the entire mugithi fraternity in deep mourning na makimumiriria na njira nene muno. Mike Rowa ni arikitie gutigwo ni baba wao and he has revealed that it is the darkest day ever for him. Ndumiriri yake igithoma my darkest day ever, R.I.P. Baba Rowa, will miss you dad. Na mafans a Kenya ona nginya fellow artist ni mamumiriria na njira nene muno makimuhoera thayo hamwe na family yake na baba mwendithĩria kuhuruka kwega. Pole sana to Mike Rowa na ndugakiriganirwo subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.